Jokibedi agĩtigana na mwana na ndokire kũmũrora. Thomera, pastor, ndokire kũmũrora. Nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya haraya. Mwarĩ wa nyina na Musa akarũgamaga haraya haraya. Na hau karĩ. Na hau kana karĩ. Nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Nĩgetha mamenyage ũndũ ũrĩa ũngĩkora mwana ũyũ. Ta thikĩrĩria, mwarĩ wa nyina, nyina Jokibedi ndakinyire hau hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ etigĩraga kuonwo area ĩyo, no mwarĩ wa nyina agaikara hanene ũgwĩtwo Miriamu arorage at a distance thĩna ũrĩa ũngĩkora mwana, kana nĩ rũĩ rwaihũra mamenye athire na rũĩ rwaihũra, mamenye athire na rũĩ mamba, mamenyereirwo nĩ mamba, mamenye athire arĩ akuire atĩa, ti agoka atĩa. Athiĩ atĩa? Gĩaumanire na kĩ? Kana nĩ Firaũni wa Tondũ gũtiarĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma atũre ethĩ wa mĩaka 2, no nginya angĩkua. The decree was written, no nginya angĩkua. Nake nyina nĩ agĩtĩkĩra, thiĩ, go. Let me tell you, Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kana kau karĩ o haha, nĩgetha ciugo ihinge iria mwauga na ciaugwo nĩ mwarĩ wa baba ũrĩa, atĩ reke nyoni yũmbũke, koni yaku nĩ ĩgacoka, na korwo ti yaku ndĩgacoka. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũkĩgĩa kĩũrugarĩ kĩrĩa kĩgĩaga wĩ nyũmba ũkaigua ta ũngĩikara njaga. Mũirĩtu wa mũthamaki akiuma akĩũrũra kũu kwao, akĩigua ca etha kĩruru, na nĩ State House, nĩ Paris, hatirĩ handũ araiguĩra heho. Athiĩ harĩa hena kabrizi nyũmba igũrũ, no he no ũrugarĩ akĩigua. No can you imagine, athiĩ babu ya kwao akĩigua ndingĩthera, swimming pool ya nja akĩigua ndingĩiganĩra. Roho wa Ngai amũheire gĩthagathago nĩ ũndũ wa safety ya kĩndũ kĩ handũ. Ndĩrakwĩra, wona warekia ũguo, ũrekie tu. Wona warekia atĩ weka atĩa? Wona warekia, eh? He kĩndũ twĩtaga mũbira wĩho, ndiũĩ to wĩtaga atĩa, mũndũ aikagia nyamũ wa gũthaga ũguo, kanyamũ kau gagathiĩ nawe ũkahũra raundi, getagwo ngaraunda. Ĩĩ, na ũteng'ere mũno gatanacoka, tondũ gacoka nĩ wahĩa. Hau nĩ taho tũrĩ, hau nĩ taho tũrĩ. Wona warekia ũguo, ũrekie tu, ũrekie ũguo, we ũgũtuĩka free ngoro na wĩgĩre na thayũ, na ũtanathiĩ haraya harĩa, Ngai nĩ egũgũ surprise. Oh God, oh God, oh God. Ngai nĩ egũgũ surprise. God will surprise you. Ngai nĩ ekũhe mũndũ thĩna. Ah, can I repeat this? Nĩ wona maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra, na nĩ njugĩte ũguo rĩngĩ na rĩngĩ na nditiga kuga, Ngai nĩ arĩ na mũndũ handũ ũĩ solution ĩyo. Njĩra ya kuonana nĩyo ũtoĩ, na no ũkorwo wagĩte kuonana tondũ still nĩ ũnyitĩte andũ arĩa mataretaga ngo nginya giving matigivaga, onage nĩ gũtunywo aratunywo, ona taithi ndangĩruta, ona nĩ kũhenio arahenio, tondũ you don't know how to release. You never release anything, you never want to release. No ndĩrenda gũgũcokerera marĩa mothe ũragerera na marĩa ũrerĩgĩrĩra, he mũndũ wĩ handũ ũĩ. I was giving a testimony last night on the radio. Ndarĩ America mweri wa 2, before COVID. Ngĩrathimwo na thimũ ĩrĩa yarĩ top thĩinĩ wa series cia iPhone, ĩtagwo iPhone 11 Pro Max, a very expensive phone, very expensive iPhone Pro Max 11. Bei ĩrĩa yendagio ĩ unlocked, atĩ no yũke hũthĩke gũkũ, na ĩrĩa yendagio ĩtarĩ unlocked yarĩ tofauti. Ngĩra ũrĩa wangũragĩra, gũra ĩno ĩna raithi raithi ĩtarĩ hingũre, gwitũ kũrĩ andũ moĩ kũhingũra. Nake mũndũ ũcio mũhĩndĩ agĩtwĩra, mwĩtĩkie ũma, hatirĩ warranty, mwathi nawe yage kũhingũka mũikie kĩoro na menye ĩno nĩ iPhone kũhingũka. Ah, ngĩmwĩra Kenya, some matter of a minute ngĩnengerwo thimũ, tũkĩrĩha, ngĩũka nawe ĩtarĩ unlocked. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩ airport kũhũrĩra andũ arĩa njũĩ mahingũraga. Kiugo kĩa mbere kĩanjũragire ngoro nĩ kwĩrwo hai hai ĩyo hai ĩyo ca nĩ arĩa ma ũiĩ. Ngĩũria mwanake ũcio mabiũ ndĩngĩhingũka, akĩnjĩra no. Ngĩhũrĩra ũngĩ, akĩnjĩra ca amba ũtũhe maũndũ mayo, namba ciayo, na ndũ we try tũtagwĩtĩtie. Mweri wa mbere, mweri wa 3, wena, wetano, wa 7, ngĩriganĩrwo, ngĩetha nginya mascot akĩũrũra nayo na andũ a IT, ĩkĩnina mweri nginya ĩtarĩ yacoka. Njoro atũire ororaga nayo na nduthi, twarakũna twarakũna, rĩu gĩra, rĩu twarĩra ng'ania, ĩkĩrema. Ngĩriganĩrwo nĩyo na ngĩtua nĩ mbia ciorire, ngĩmĩiga nyũmba na ngĩnina ũhoro. 3 weeks ago, I'd say 3 weeks ago, after New Year, tũgĩcemania na mũirĩtu mũrata wakwa ndĩmũrakarĩtie mũno tondũ andũmĩire message harĩa tũgũcemanagia we nĩ mũkinyu na ndĩnakinya na niĩ njetereire ndĩriuma harĩa ndĩ anjĩra for 2 hours arũngie handũ akinya akĩnjĩra, "Bishop, ona wĩ bishop wakwa no ahĩtĩria mũno." Ngĩmũra, "Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ thimũ." Kĩnjũria ngĩtũmire message, ngĩmũra thimũ yakwa ĩna thĩna. Kĩnjũria, "Mũndũ tawe bishop igana ũguo ũkorwo ũkĩnjĩra ũkĩhũthĩra murika mwizi na ũnjĩra nĩ thimũ ĩna thĩna?" Ngĩmwĩra, "Ma nĩyo ndũngĩgũra thimũ tiga bata ũcange." Ngĩmwĩra, "Tiga gũcanga, thimũ ĩrĩa ndĩ nayo nyũmba ĩtagwo iPhone 11 Pro Max na ndokire nayo ĩ njerũ ciauma ũguo, rĩu nginya nĩ ĩrarutĩrĩirwo kwĩna 12 ĩrarutĩrĩirwo itarĩ ndahũthĩra, rĩu nĩ ngũrũ." Akĩnjĩra, "Kĩrega kũhingũka ĩ nĩkĩ?" Oire o thimũ akĩaria na mũndũ ũguo, agĩcoka akĩnjĩra, "Nderwo ũtũme ũndũmĩre IMEI namba yayo nĩ megũkũhe riboti." So I went home gũtũma nyamba ĩyo nderirwo tũma thimũ kĩroko, ngĩmĩnengera njoro ĩgĩtwarwo. Ndĩrenda gũkwĩra, after 10 minutes ngĩona ndahũrĩrwo na namba yakwa, "Halo, thimũ yaku nĩyo tũraria nayo." Nĩ ngĩũria, "Nĩ yahingũka?" Akĩrwo, "Akĩrĩ yo tũraria nayo." Na ni ngamũria, "Yahingũka?" Akanjĩra, "Mũthuri, ndĩrakwĩra nĩwe ĩno." Na ni ngamũria, "Wahingũra nĩyo ndĩraria nayo?" Itangĩagĩtĩkirie, I could not believe mwaka mũgima ũguo ona rĩrĩ ndĩrarĩa thĩna, he mũndũ warĩ handũ thĩna warĩ ndiamũĩ na ndionete mũndũ ũngĩhũra gathimũ thĩna wakwa ũthire. Ũmũthĩ ũyũ maũndũ manyu marĩa matarĩ mahingũku, hakorwo he mũndũ wĩna cabi ciamo, Ngai arokuonia mũndũ ũcio ũmũthĩ ũrĩa ũngĩhutia handũ tu. Njoro anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ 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 ona gũtirĩ ũndũ mekire, atĩ mekĩrire kĩnyamũ kĩng'ũng'ũti ritho, atĩ andũ acio mekĩrire kĩng'ũng'ũti ritho, atĩ kĩnyamũ kĩhana kĩ-microscope, atĩ na gacindano kani nĩguo njoro, atĩ na kacindano kani. Nĩ harĩ na macini ingĩ, harĩ na kompiuta, atĩ na kanyamũ kani makĩmĩrora ũguo na kaindo, atĩ magĩcoka magĩconga SIM card yakwa, ĩgĩcongwo ĩgĩtuĩka tarĩ kanyamũ gagĩka. Eh? Na ndamwĩrĩte ndakehere hau aikarie ndĩkore na matigathũkie kĩndũ. Rĩu nĩ njĩrire tionire yaikio kĩndũ kanyamũ kani, arabu makĩneanĩra na instructions. Ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ instructions: ndũkanahingũre thimũ ĩyo hau, ĩngĩkahingũra ũgacokio gũkũ, ndũkanarute raini ĩyo. So na ni young men just like wasololist hawa, keyboardist hakina Kamenjo Kaiji gau, but this guys has wisdom, mena ũgĩ mũingĩ mũno, but ndũmoĩ. Ta imagine he mũndũ ma ũngĩkũhutia hani ũguo ani ũtũro waku, he mũndũ ũngĩ ona ti akũhĩmbĩrie ũguo kuma hau. Ngai aromũnyitithania na mũndũ ũcio. No korwo thaa ici wĩ gĩkabũ-inĩ, no korwo wĩ gĩkabũ nĩwe ũretetwo ngũ, tondũ towe ũngĩreti ngũ, no korwo nĩwe mũrete ngũ, tondũ towe ũngĩreta na ngũ, onawe no ũretwo ngũ. No korwo nĩwe mũtindĩke na ũgathinĩkanio biũ ũguo, no korwo nĩwe mũtige hau. Kũrĩ ũndũ ũrekĩka somewhere, kũrĩ ũndũ ũrekĩka somewhere, ũrabatara o mũndũ ũgũkũgĩra. Ona no ũkorwo cioneki ciaku nĩ ũra give it up na corona, you may give up. No ũkorwo you have given up, ona mũciĩ waku ũrenda kũ give up, cikaro ciaku ũrenda gũci give up, maũndũ maingĩ ũrenda gũikĩria moko hau marĩrĩ hau hau. Ndenda gũkwĩra, akorwo kĩu nĩ gĩaku, ndũgakua gĩtarĩ nakĩo kana gĩtagũcokereire. Jochebed principle, mũtumia ũrelaxĩte. Niĩ nĩ ngũhoyaga kĩroko Ngai katangĩhe ngoro ta ĩyo. Na andũ akinyire nginya ndenda gũita maithori ndona ũrĩa Ngai ekaga, ndona ũrĩa Ngai anjĩkĩte na mana ũrĩa ndanathinĩkanio. He Ngai, andũ a insurance, kwĩ mũndũ wa insurance gũkũ? Andũ marutaga na insurance onyoni ũguo na guoko. Ĩ, andũ a insurance rĩu mekaga atĩrĩrĩ, ngari ĩngĩhũrwo matũmaga mũndũ wĩtagwo assessor amĩrora roro na ndĩngĩagĩra, akandĩka write off. Andĩkaga ũndũ ũmwe tu, atĩ kĩrĩa ona nĩ write off, atĩ nĩ amĩtua Ndĩngĩthondekeka na ndĩgacoka bara. Amwanyu haha manandĩkwo write off, cio nĩ mũthiru write off chana yeye kwisha huyo. Magacoka ma andũ a Kariobangi magathi makagũra gĩkari kĩu kĩarĩ write off, makĩgũra magatinia mbere harĩa hararĩ hagũthe, magatinia wingi, magetha gĩkari kĩngĩ kĩarĩ kĩhũre thutha, akorwo nĩ rarĩ hũre mbere, magatinia kĩrĩa na gatagatĩ, makarehe mũnio ũyũ wothe ũtararĩ mũgũthe, makanyitithania na ĩno yandĩkĩtwo write off, ĩgacinwo, ĩkahũrwo rangi, ĩgacoka bara. Ũcemanagia na ngari yarĩ yaku ĩ write off, ũgatũngana nayo ĩ njerũ. Arĩa othe mandĩkĩtwo write off haha, Ngai arotinia harĩa hagũthe, ethe hangĩ hatarĩ hagũthe, arepair damages na agũcokeria riri waku wa tene. Let go, ndagũthaitha, let go, release the bitterness. Gĩa na roho wa Jochebed. Arugaga o kawaida mũciĩ, etereire Miriam hwaĩ-inĩ, kamũria he mũndũ kinyire hau, mina kamwĩra ca na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ. Ũtukũ gũtirĩ mũndũ waikaragia mwana hehe kerwo ĩgaika nĩ mũthenya tu karoragwo, ũtukũ ke mathanjĩ-inĩ ũguo. No ndũngĩma ũmenye Ngai ndarĩ itherũ, akĩhe kana kau neema ya kwaga kũrĩra. Gatirarĩra, gatiarĩraga na gatiaheagwo irio na gatiakuire. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, onawe ndũkũrĩra, ndũkũhũta, Oh yes. na ndũgũkua. Ngai nĩ egũgũ comfort. Just let go. Relax. Mũthenya ũmwe mũirĩtu ũcio ndakwa ũhoro wake wa mũthamaki akĩigua ndehota gũikara mũciĩ, akĩra airĩtu arĩa mamũrangĩraga atĩrĩrĩ, ndera ndwarai rũĩ ngaswim, niĩ ndĩenda gũswim. Na tathikĩrĩria maũndũ ma Ngai. Rũĩ-rĩ, rũĩ ti ta ndemu, rũĩ ti swimming pool. Rũĩ nĩ rũraihu, rũĩ no rume haha rũkinye Kaimbaga, kana tiguo? Ona rũĩ rwa Nyandarua rwa Marewa rumĩte Aberdare rũgoka Lake Naivasha. Cania taguo. Nĩkĩ gĩatũmire age gũthiĩ handũ hangĩ? Rũĩ rũu. Why? Oiga njorĩra Musa rĩ, ta wĩyũrie kĩũria kĩu. Ĩto nĩ angĩethambeire rũgongo rũngĩ kana kĩanda kĩngĩ, athiĩ harĩa oho nĩkĩ? Na matikuhanĩrĩirie na State House. Ehe, mũtumia ũyũ ndaikaraga kwa mũthamaki. Kĩrĩa gĩatũma mũirĩtu arũmĩrĩrwo nĩ tũirĩtu tũrĩa tũmũroraga tũhumbĩte kaũndũ karĩa kehumbagwo nĩ irĩtu ũrĩa marathaka thenema, kangĩ kehumbĩtwo nĩ Esther Waiganjo, Ũrĩa tũkuini tũu tũirĩtu twa kuini twĩkĩraga makinya, yani mararigwo atĩrĩ, nĩkĩ atarethambĩra haha? Makinya rũĩ-inĩ nĩ anjia kwambatania na rũĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩramwatha athi na kũu? Eh, athiĩ kũ? Ĩno nĩyo ĩtagwo power of destiny, power of destiny. Ngai no atũmane o ũguo tu. Ona inyuĩ irĩtu aya muonaga ta mũtarahika, tũ relax tu gĩkabũ-inĩ. We gĩkabũ gĩathũra mũhahĩ na mũrũgarũgo tĩ wĩ gĩkabũ na no ũraikia tũgũrũ ũguo ũgĩthakaga na rwagĩ, ũkũrĩa indo njũru, nĩ ũkũrĩa indo njũru. Ũũ wekira cũgio tu nĩ tũmaĩ ũguo, nĩ tũthanjĩ weribariba kũu kĩu gĩkabũ kĩngĩinama ũguo nĩ gĩataha maĩ ĩ mũthiu nĩ wa sink. Koguo tiga movement, tiga gũteng'erania na iũndũ. Njuĩrĩ ĩno na ĩno ciothe no njuĩrĩ, ũtiganu nĩ style na kũrĩa ĩgũrĩtwo. Ti ũtinda ũgĩteng'erania na ũyũ na haha mũnyite mũno wa dada, tondũ ũmwe wanyu nĩ mwĩmenaga na nĩ mũgethima na angĩ. Tiga kwĩtua ratiri tũmwarigania na ũyũ, ũtinde ũkĩmaka nginya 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 finally kũrĩa andũ maremagwo nĩ gũkirĩrĩria ũiru ũkamacina biũ. Ũngĩgakũria dada, kaĩ ĩno ũgũraga kũ? Gũkĩra andũ nginya marũgamagia andũ taũni, ũthiĩ tu na bara ũkarũgamio nĩ mũndũ, "Excuse me please, na usione kama nakusumbua, hii nguo ni kuimport ama kuna shop kama hiyo huku?" Nĩkĩ kĩrakũgia? Aya marũgamagia mũndũ athĩnĩkire nĩ we, na kũrĩ nginya mamenaga mũndũ nĩ kĩratũ tu, na kũrĩ matuĩkaga aici, ona angĩ mĩkoro, na angĩ magathiĩ gwa sponsor nĩgetha ehumbe tang'ania. We nĩ ũrerehe movement gĩkabũ-inĩ, utaharibu kikapu, nĩ ũgũthũkia gĩkabũ gĩkĩ, nĩ ũgũtũma kĩiname gĩtahe maĩ. Relax, acha kurusharusha miguu ndani ya kikapu, utazama kindĩria. Wenda gũtwara ngari ĩrĩa ĩratwarwo nĩ waraho thaa ici, ũgũtuĩka mũici. Wenda gũtũrithia William ũkũjoini mĩkora woe mĩcinga. Wait for your time. Eh? Wait for your time. Failure to that will be a criminal. You drown. Wahota kũndora ũrĩa njikaraga wĩcirie nĩ ũndũ wa kanitha. Wanjĩrĩria harĩa ũconoke. Tondũ nĩ maguta. Wanjie tu mũraya ũconoke biũ na ũcambe. Ũyũ ũgũthiĩte gũtonga. Relax kwa kikapu. Ĩka atĩa? Tuliza. Kuwa na subira. Let go. Kĩrĩa ũtatuĩkĩte tigana nakĩo. Ĩtĩkĩra kũ focus mbere. Mbere. Harĩ ũndũ Ngai areka. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũyũ, nĩgetha ndĩkie kĩhunjio gĩakwa. Mũirĩtu ũcio ambataga na rũĩ. Ndĩrenda kwĩra wadada, ta menya he mũndũ wĩ njĩra. He mũndũ wĩ njĩra. Hena ũndũ, andũ, wandugu, harĩ ũndũ wĩ njĩra. Niĩ ma nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wĩ njĩra. Kwĩ mũndũ wĩ njĩra. Na no harĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Ndimwĩraga ũrĩa ndaingĩrire kwa Inoro. Niĩ ndiandĩkire marũa ma application na ndiavetirwo na ndia interviewirwo. Aca. Mũndũ wĩtagwo wa Nyakairũ, cũcũ wa Nyakairũ, angorire ribarori. Kĩnjĩra we nĩkĩ ũreka haha na kũrĩa nĩ kũrendwo andũ a kwaria. Ngĩmũria atĩa, mũndũ ekaga atĩa? Ĩĩ nĩndaiguĩte mũndũ ũngĩaria maũndũ mau waragia ma mĩciĩ nĩ kũrendwo. Hatika rũciũ rũcinĩ nĩngathiĩ wabici ngwete rĩtwa rĩaku. Nyandĩkithie rĩaku. Ngĩmwĩra thiĩ wandĩkithie, thiĩ ũheane. Rũcinĩ mũnene ũrĩa warĩ kwĩtagwo Gathoni wa Mũcomba mheshimiwa thaa ici akĩingĩra akiuga he mũndũ wĩtagwo JJ Gĩtai ũrekondaga kaseti cia mataro. Akĩmwĩra nĩ ndĩmũĩ. Twakire nake ũhiki wa Queen Jane, nĩ ndĩmũĩ. Ndũkĩmwĩre egũka rũciũ thaa igĩrĩ akorwo haha. Niĩ ndathire ndaingĩra ũguo Wanjikũ Wanjikũ na agĩtwo nako karĩ kairĩtu gakoretwo kandĩkwo ũguo kĩrwo ũka ũka Wanjikũ mũndũ ũyũ no mũrute wĩra nake. Wanjikũ akiuga sawa na ningĩ mũirĩtu ũyũ no mũrute wĩra nake tũkĩrwo Saturday hau hau tũkĩingĩra studio tũgĩka demo cia gũthiĩ advert. Saturday ndarĩ wĩra. Mũndũ nĩwe watwarire rĩtwa rĩakwa. Wona wa let go Ngai nĩ egũkũnyitĩra mũndũ. I told you last night mũndũ ũgwĩtwo Isaka akĩenda kwĩgaya nĩgetha akue. Jakubu ndaiguĩte ithe nĩ aregaya, nĩ nyina waiguire nĩ hĩndĩ aregaya, nake guthũka akĩguthũka akĩra Jakubu thoguo nĩ hĩndĩ arenda kwĩgaya, rĩu thiĩ ũmũrugĩre wĩtuĩte Esau tondũ nĩ woire ũrigithathi. Ti Jakubu aiguĩte maũndũ maingĩ, ona ti ũrabatara kwĩiguĩra, Ngai orokũhe Rebeka wa gũkũiguagĩra where there is an opportunity. Mũirĩtu agĩũka akwendaga gwĩthambĩra nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na humidity, agĩũka akinya rũĩ rĩ agĩtoboka na wairĩtu ake no nginya magĩkorwo mũrĩmo makĩrora mũnene ndakĩrĩo nĩ kĩndũ kana gĩsink. Rĩu matwaranaga nake ũrĩa aratubĩra, mũirĩtu agĩthiĩ na mbere no maĩ arahũra tutu, tutu. Na waya me kũrĩa mĩena matwaranĩte nake tutu. Agĩũrĩa mũndũ arũgamaga agĩka akambĩrĩria rĩngĩ akahura maĩ athiĩ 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 ta gũika ikũrũka roho wa Ngai akamũgata akamũtwaratwara na gĩkabũ-inĩ akaigua anga nĩ hagĩra reke njoke thutha ambambata roho wa Ngai akamũgata ti na kũu no kũhũra maĩ aroretio gĩkabũ-inĩ. Ta imagine swimming -inĩ ũguo ũrĩa mũndũ arũgamaga gwĩka ũguo kũhura maĩ gĩkabũ akĩwokurĩwe maĩ-inĩ akĩona gĩkabũ gũcũthia nĩ mwana wĩ thĩinĩ swimming ĩgĩthirĩra hau kĩoya gĩkabũ agĩswim nakĩo nginya mwena-inĩ akĩnengera irĩtu gĩtoboka akiuma rũĩ akĩra ndungata ciake ũyũ nĩ mwana ũmwe wa Hibirania ahithĩtwo ndakoragwo. Ta thikĩrĩria, ahithĩtwo ndakoragwo. Arĩa othe manakũhũthia may they say so, maroaria na tũnua twao atĩ ũyũ nĩ ahonoketio nĩ Ngai. Na wa mbere mũirĩtu ũyũ nĩ aramenya ũrĩa ũramoraga nĩ baba, nĩ baba ũroragana, nĩ baba ugĩte moragwo, ũyũ ahithĩtwo ndakoragwo. Na mũirĩtu ũcio akiuga ũguo ahithĩtwo ndakoragwo rĩ, ona nĩ ndireka akue. Kĩra irĩtu twende nyumbani. Atũmĩtwo rũĩ akagĩre mwana, tigo swim aswimaga. Wana wa let go, Ngai nĩ egũkũnyitĩra handũ ha gwĩthĩnia. Gwĩtanga gwaku gũtingĩkuongerera ona rũcuĩrĩ rwa mũtwe, stress na depression itingĩkuongerera ona rwara. Relax. Kwĩna ũndũ ũrekĩka, kwĩna ũndũ ũrekĩka. Amen. Niĩ nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa maretaga ngũ. Andũ arĩa maretaga ngũ nĩ manjakaga. Mũtumia ũmwe wahikĩtio nĩ Ibrahimu etagwo atĩa? O mũnini tiga Sara. Eh? Hagari. Hagari. Hagari ingatwo nĩ Sara mũciĩ. Ibrahimu oire wineskin akĩmũiyũrĩria maĩ na akĩmũhe iheo, tondũ kũringana na watho wa mũndũ wĩtagwo the Hammurabi, the lawgiver, gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa watho wa Hammurabi the lawgiver, augaga mwana wothe ũciarĩtwo nja ya kĩhiko nĩ entitled to gifts, not inheritance. Entitled to gifts, not uga iheo. Agĩkĩmũnyitĩra iheo, akĩmũne, makĩanjia thabarĩ mataramenya mathikũ. Hagari akuĩte mwana, makĩnyua maĩ, maĩ magĩthira me werũ-inĩ. Hagari akĩnyita kĩnyamũ kĩa wineskin kĩu, agĩtatĩria mwana matata ma mũico, na me werũ-inĩ wa Middle East, tũtata twa mũico tũgĩtatĩra mwana, agĩtwĩka ũguo. Mũtumia ũcio akĩhihinya gĩkabũ, akĩhihinya kĩnyamũ kĩu, akĩigua the last drop is gone. The Bible says akĩnyuguta kĩnyamũ kĩu kĩa maĩ, agĩcoka akĩoya mwana wake, akĩmũtwara kĩhinga-inĩ, akĩmũtiga ho, akĩra Ngai, "Ndingĩrorera mwana wakwa agĩkua." Kehera ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai arore, akĩrora ũguo atĩ nĩ ũrĩa mũndũ eheraga handũ auge atĩ ndingĩrorera mwana agĩkua, harĩa aikĩtie kĩbagi. Kumbe hau mbere nĩho he gĩthima kĩrĩa tũtũraga tũiguaga ũhoro wakĩo, gĩtagwo Biri Lahai Loi. Rĩrĩa onire gĩthima kĩu, akĩguthũkĩra mũndũ, agĩtaha, agĩthiora, agĩcoka akĩra Ngai, "Kuma rĩu ndĩgwĩtaga Ngai mũnyoneri, Ngai mũnyoneri, we wanyonera maĩ werũ-inĩ." Agĩta gĩthima kĩu Biri Lahai Loi. Mũthenya wa ũmũthĩ warĩkia kũ let go, ona ũrekererie kana ndũkone gagĩkua, ona ũrelease the last drop, gĩthima gĩaku kiume the last drop, account yaku withdraw the last coin, wekorwo nĩ ũmũthĩ nĩguo ũrameria ndawa cia mũico na ndũrĩ mũhonu, ndenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai arokũhe Biri Lahai Loi. Zekeri. Onakorwo hatingiuma any other drop, onakorwo waikia kandi Release. ndĩngĩruta any other drop, Release. ndĩngĩruta any other coin, ona waingĩra nyũmba gwaku wathiĩ ndiro, no any other coin, no any other unga, mũkebe wa maguta, ndũrĩ gatata kangĩ. Let go. Achilia Mungu. Let go. Let go. Hagari augire, "Ndingĩrorera mwana agĩkua." Ahihinya the last Drop. The last hope. Don't go, don't, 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 don't die, don't die. Let go. Don't kill the We tiga baby. gũkua, we rekereria, reke kĩu gĩkua gĩkue. Ngai ndakareka gĩkue. Kana kau gahithĩtwo rungu na nyina akauga, "Ndingĩkwĩrorera ũgĩkua." Nĩwe Ismaili. Andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, acio nĩ wa Ismaili, nĩ wa Arabu, eh? Andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ mendagia maguta, nĩo menjaga maguta na mahiga ma goro. Acio ũcio werĩtwo waigĩtwo rungu rwa kĩhinga akue. Let me tell you, brothers and sisters, tiga gũtinda handũ ũkĩrĩra ii, na ndũkeyũrage ta Samsoni. Detach yourself, achilia. I tell you the last thing. Mũirĩtu arĩkia gũswim, akiumĩra na kana, agĩgakua, agĩthiĩ mũciĩ nake. Miriam, kairĩtu gaka ka Musa gekũrũgaga, tondũ kauma hau nĩ konire mwana wao nĩ ũyũ, gagĩũka ihenya, na nĩ kairĩtu kogĩ, gagĩũka ihenya, gĩkora queen, oh, princess ena kana. Akĩmũria, "Haya, nĩ kuona wona akona kũ?" Etuĩte curious, kai kauma maĩ-inĩ ii ũguo kĩherehere. Akĩmwĩra, "Rĩu ũgwĩka atĩa? Ĩ gaka nĩ gakwa, ngũthiĩ nako mũciĩ gagũtuĩka gakwa. Ũyũ ũyũ rĩu nĩ mũrũ wakwa." Ta imagine nĩguo augire, "Ũyũ rĩu nĩ mũrũ wakwa." Nake Miriam akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Nawe rĩ, tondũ wĩ mwana wa mũthamaki rĩ, no ngwethere house girl. Niĩ he mũtumia njũĩ, nona kamae wathiĩ ũguo, ũthiĩ ũguo kamae, eh? Wahĩtũka nyũmba ya mbere na ya kerĩ, wahĩtũka hau ũguo handũ he ng'ombe rĩ, hau he mũtumia ũrutaga mawĩra ma mĩciĩ, manangĩ kũrerera ũyũ mwana ũyũ. Nona ũguo nginya aroneka e mũragathu na kũhenĩrio, nginya aroneka nĩ mũhũtu, nĩ dehydrated. Ũcio mũtumia angĩkũrerera gaka kana kangĩhana ũũ." Nake mwarĩ wa mũthamaki akiuga, "Thiĩ mũnjethere." Kwanja nĩ aramũria yangĩkorwo wĩra kũndũ hihi niĩ nĩ njũĩ ndarĩ wĩra, ndarĩ wĩra. Akĩmwĩra tang'era ũndehere tũcemanie State House. Miriam agĩcomoka aroka aingĩrĩte nyũmba ĩrĩte nyina, mam, mwana ũyũ. Nake nyina akĩũria, no nĩ ihuru, nĩ rwĩgĩ, nĩ nderi, nĩ aici, nĩ thigari? Ngĩmwĩra ca, maũndũ nĩ mega. Mũirĩtu wa mũthamaki ũkire hau eũkĩte gũcuimu, agĩcuimu rĩ, niĩ na nĩ ngũmakaga tondũ nĩegũthiĩ atahĩtũka mwana witũ, no kĩrĩa gĩgũtũmaga ahũndũke ndiũĩ. Na nĩ akinyire handũ rĩu nginya atiga kũhũra maĩ na magũrũ, anjĩrĩ gũcuimu ahoreire ũguo, ahoreire. Niĩ ndona oya gĩkabu, no nĩ ndahota kũmũ convince atĩ no ndĩmwethere mũtumia ũngĩrera mwana e wa wĩra, tondũ wa mbere kũmenyeka nĩwe ũramũhithĩte, ĩyo nĩ hatia. Rĩu ndĩrenda ũthi kuo mami, no ũrathi wĩ wĩra wathi kũmũrerera mwana onire. Can you imagine? Andũ a Ngai, tiga na ithuĩ tũrũgarũgaga ko wa let go no relax. Ta imagine Musa arerirwo no nyina, o nyina ũrĩa amũciarĩte. Mũirĩtu wa mũthamaki aumaga nyũmba agatiga ahe nyina wa Musa instructions, ũru mwana ũcio arĩrĩ na nĩ nyina, ũru mwana ũcio Njigue. Ũru mwana ũcio ahũte, ndĩrerirwo wĩ kũrera mũno, ũru mwana ũcio ngore ahana o ahana, kana atarĩ mũtheru kana atarĩ mũcenjie. Ĩĩ, na hanja kwanja nĩwe wakaheire rĩtwa mũirĩtu ũyũ, akiuga ndĩgwĩtaga Musa, ũguo nĩ kuga ndakũrutire maĩ-inĩ. Musa nĩ kuga ndakũrutire maĩ-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ ũyũ, nyina wa Musa atigagĩrwo iria rĩa kũhe mwana rĩothe, akanyita akahũra mwĩrĩ akagwa haha, kanengera mwana mũnyondo. Aya. Agacoka o rĩngĩ akoya iria rĩa mũtu rĩa State House. Gethondeka. Akagũithia rũnyondo, reke kana kanore, reke kana kagĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ, tondũ karakĩongo nyina na wa kerĩ nyina ena mũcara, ararera mũriũ akĩrĩhagwo na ararara State House, arakora mũriũ akĩrĩhagwo na ararara State House. Na tondũ rĩu Musa aretwo mwana wa mwarĩ wa mũthamaki rĩ, ũguo mũthamaki ũrĩa ũrarĩ mũragani rĩu nĩ gukawe. Mũthamaki araingĩra mũciĩ hwainĩ akoria akopi Moses mathake nako gacũcũ kaguka gakwa. Ona thamaki arĩa angĩ macera makeragwo gaka nĩ kahĩ ka my daughter, na nĩ arĩa acaragia orage. Rĩu Pilato aronyita Musa ũguo makĩona TV hwainĩ moraga abujubujubuju abuju amwa. Daddy. Ũrĩa twana tũkaga mwa. Gakaigwo mũgeka-inĩ, rĩu akeragĩra hau tha agakuhĩrĩria Musa akamwĩra rarũmwa rarũmwa Musa karũmwa. Mũndũ ũrĩa aramũcaragia amũrage thutha wa Jochebed kũ let go, mũndũ ũrĩa warĩ amorage atuĩkire mũreri. I don't know whether you are getting me. The Bible says, atĩ weiguithania na Ngai, he will make your enemies be your friends. Even your enemies shall be your friends. Arata aku matuĩke thũ ciaku, ituĩke arata aku. Atĩ nĩ Firaũ rĩu ũrathakia Musa gwake nyũmba ta son. Son etagwo grandson. Atĩ nĩ kĩhĩ kĩa mũirĩtu wakwa. Nyina mũirĩtu ũcio rĩ wa wĩra rĩ, ithe ndarĩ kĩhoto gĩa kũrara na mwana ũguo nyina wa Musa mararara nau. Marorio. Ona nyina ona aya mangĩgeria kũrara nako nĩgekũrĩra gatarakĩonga. Rĩu haha habataraga discipline, ndũkahĩtie wonanie ta kongaga rĩrĩa mũirĩtu ũyũ ekuo ekuo kahũra mũnyonyi, no ndũgakane wothe nĩgetha ũrĩona gĩa kũnyua wongo. Magacoka mwana atua gũkoma, mũirĩtu wa wĩra makahũra kona nake bedroom yao, na no o hau sister ya Musa ĩna kĩhoto gũka kũroraga Kana. kana mũtumia ũrĩa ndarehire Areka ũrĩa. nĩ araruta wĩra wega. Everything changed around them. Ĩra ũcio mũrigainie, let go. God is in control. God is in control. God is in control. God is in control. I shout again, God is in control. God is in control. If you let go. Kĩũria kĩmwe tũrĩkie, ĩkorwo Jochebed Athire na mbere kũhitha mwana ũyũ. Ĩtikoragwo mangĩoragirwo. Hitha anyitwo ahingĩrwo na mwana oragwo o ũrĩa arĩa angĩ moraga, no nĩ aret go. Andũ aitũ, kuma hau ũrĩ, kuma ngoro yaku gĩtina, let go. I release. Akorwo nĩ ũhihinyĩte mũtũngi waku wa maĩ, the last drop, just drop it, let go. Ĩra bitterness, leave me. Ĩra matũkũya, leave me. Ĩra maũndũ mau ma, leave me. Leave. Ĩra marĩa wĩna mo thaa ici matarĩ ũndũ maragwĩkĩra, tiga guoya, tondũ Jochebed kana gaka arĩ nako akendete biũ, no ararara na guoya tondũ kwamenyeka ge gũkũ gekũragwo na njũragwo kana njohwo nĩ kuna watho wa mũthamaki. Let me let go now. Akorwo nĩ mũrũ wakwa, no ngamuona rĩngĩ. Akorwo ti mũrũ wakwa, ndikamuona rĩngĩ. Rĩrĩa Suleimani atuaga cira wa maraya merĩ maciarĩte ũtukũ ũmwe, ũmwe agakomera kana gake akoraga, nake ũyũ ũngĩ gake akamenyerera. Ũyũ wakomeire gake gagĩkua, agĩũkĩra kahora, agĩcenjania maiti, akĩigĩra ũrĩa kagĩa gakuo, akĩoya kau ke muoyo. Na rĩrĩa cira watwarirwo mbere ya Suleiman, amerire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wĩ mũkuũ nĩ wau? Mũtumia ũyũ akiuga ti wakwa, ũyũ ũngĩ akiuga ti wakwa. Ũyũ wĩ muoyo nĩ wau? Ũrĩa akiuga nĩ wakwa, na ũyũ akiuga nĩwe wakwa. Mũthamaki agĩta mũthigari, akĩmwĩra, ũka na banga. Kĩnyita kana kau kũgũrũ, akĩra mũthigari, gaka gakuũ thikai, gaka ke muoyo ka werĩrĩ, atũraniai na gatagatĩ, mũnengere mũndũ gĩatũ gĩake ainũke. Mũtumia ũrĩa warĩ nyina wa kana, nĩ ũndũ nĩamenyaga biũ nĩ wakwa, akĩret go. Kĩra mũthamaki witũ ũrotũra, mwana ũcio ndakahũranio, nengera mũtumia ũyũ, nĩ ũndũ rĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ wakwa, no rĩrĩa ndĩmuonaga nake gũkũ bara-rĩ, no ndĩkenaga ndona mũrũ wakwa. Reke athiĩ. Korwo nĩ andũ aitũ a thaa ici mamũtiretaga ngũ, kaba kĩndũ kĩu kĩũragwo no ndũkarekie, kaba gĩkũrage no ndũkarekie. Inyuĩ mwĩ haha ũmũthĩ mwĩ product ya mathĩna marĩa ndoneire mwĩ muto na marĩa ndoneire gĩtarũ. I didn't know mũthenya ũrĩa ndakirire ũguo, ngĩetha taxi, ngĩkinya mũrango wa kanitha ũguo buremu, ngĩingĩra taxi. Ndiendaga kũhutia tĩri wa Mwemuto. Ndakinyire kanitha ũguo buremu, ngĩingĩra taxi ũguo, ngiuga gũkũ ndikahutie tĩri ũyũ rĩngĩ, na ngĩthiĩ itarĩ anything, nothing, itarĩ nginya mũcirika. I didn't know atĩ kĩu ndaikirie gĩkabũ nĩ ngakĩona rĩngĩ. When I see all of you, ndĩrona Musa ndatigĩte handũ. I can see Moses I left somewhere. Yes. Ndĩrona Musa ndatigĩte handũ gĩthanja-inĩ. Ndĩrona Musa kanitha ndatigire gĩkabũ. Ndĩrona kĩndũ ndatigire gĩkabũ na ngĩ let go. Let go, I tell you, let go. Riganĩrwo nĩ mwana waku wakuire, mũthuri worire, mũtumia worire, wĩra wabutirwo, mũndũ wakũbutithirie, mũndũ wagũthiĩrĩire, mũndũ wagũthine. Let go. Gĩthima kĩa Birira Hairoi, Ngai etereire let go akũhe gĩthima. Ngai etereire ũrekie akũhe gĩthima. Mũtumia ũyũ rĩrĩa erire Suleiman ndũkamwahũranie, Suleiman akĩmenya nĩwe nyina, akĩoya kana kau, akĩra mũtumia ũcio, nĩ ndamenya nĩwe nyina wa mwana, okĩoe mũrũguo mũinũke. Kĩrĩa gĩothe ũretaga go, it comes back. Amũrire okĩoe mũrũguo mũinũke. I wish today he mũndũ ũkũret go, he mũndũ ũkũret kĩũndũ gĩthiĩ. Niĩ ndanagerera maruo-inĩ macio na nĩ njũĩ thutha wa kũret go Ngai anduire bishofu. Ngai anduire bishofu thutha wa kũret go. Kanitha warĩ wa andũ ta 70. Oh, yes. Ngai akahe ũyũ wothe na mangĩ maingĩ thutha wa kũret go. Ngai agakwĩra oke Bila okĩoe hayo. mũrũguo ũinũke, nowe nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie oragwo. The danger Ĩyo is nĩyo gone. ngoro ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo. Yes. Principle ya Jochebed, let go. The danger is gone. Eh, Let go. yes. Release. Let go. Release. Please let go. Mũndũ ũcio mũragucania nake, I release mũtigĩre them. kĩu mũragucanĩria, mũtigĩre kĩu mũragucanĩria, mũtigĩre. Leave it, mũtigĩre. Oh my God. Leave it to them. I Kĩu release. kĩu I mũragucanĩria, leave it. It's not necessary. Leave it. Tiga gũtuĩka mũndũ wa entangles, tiga gũtuĩka mũndũ wa mbara, tiga kwenda ngucanio. Uga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ njũĩ nĩ wakwa, Yeah. no tondũ ndikwenda ngucanio rĩ, Oh, yes. nengera mũtumia ũcio athiĩ nake. Mũnengere, mũnengere, mũnengere athiĩ nake, na hau noho kĩu gĩ gĩaku gĩgũcokera. Oh, yes. Arĩa maikaire thĩ, rũgama, rũgama na magũrũ na wanjie kũlet go. Start letting go. Ambĩrĩria kũlet go. Rũgama na magũrũ maku harĩa ũrĩ and start letting go. Oh. Anjia kũ let go. Yes. Anjia kũ let go. Let it go. Oh God, we release. Let go. Yes. Let go. Iwachilie iende. Tiga kũrĩrĩra kĩndũ gĩkuũ kĩriũke. Let go. Release to you, oh Lord. Arĩa akuo matingĩcoka, reke mathiĩ. Yes. Kĩrĩa gĩkuĩte in your life, let it die. Yes. Kĩrĩa gĩthiu, reke gĩthiĩ, let it die. Yes. Let it die. Let it die. Arĩa mathiĩte, let them go. Yes. Kĩrĩa gĩ gĩaku no gĩgacoka. Yes. Kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ gĩaku. Nĩguo. Akorwo nĩ andũ mũrarĩ ngwatanĩro nao Yes. na nĩ marakwamũkire, Nĩguo. let them go. Yes. Akorwo nĩ andũ mũraremirwo gũtwarana anymore, Yes. let them go. Let them Just go. let them go. Oh, help me God to release. Wachana waende. Ndeithia kũrekereria Ngai. Yes. Ndeithia kũrekereria mũthamaki. Ndeithia kũrekereria. Ndũngĩriũkia wendo mũkuũ. Even Nĩguo. my pride. Akorwo nĩ mũndũ wakũmenire, let him go. Yes. Let her go. Nĩguo. Akorwo nĩ biacara ĩragũire, let it go. Yes. Tiga Go, gũtinda God. ũkĩrĩrĩra kĩndũ gĩkuũ. Yes. I release it to Naiwachilia. God, oh God. Help us to Naiwachilia. release. Help us to let go. And help us to accept to be let go. Yes. Tũteithie kũrekereria Ngai. Twachilia. No tũteithie gwĩtĩkĩra kũrekererio. Nĩguo. Help us to agree to let go. Yes. And help us to accept to be let to go. Nĩguo. Rĩrĩa tũgĩa ndagĩka ĩmwe mbere-inĩ ya Ngai, as you speak one word before God, ndiũĩ nĩkĩ ũra hold so to dear to you. Yes. Na no nemwo nĩ gũkwarĩria na ciugo ciakwa, tondũ ndiũĩ nĩkĩ withholdĩte. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ indo ciaku, ndiũĩ kana nĩ bamĩrĩ yaku, ndiũĩ kana nĩ ũtonga waku, ndiũĩ kana nĩ ũtungata waku, ndiũĩ kana nĩ ũguo tũrerwo atĩ twarĩkia service mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩre tũtungate Ngai na mĩgambo itũ. Bishop atũraga atwĩraga andũ mekũrũgama nake nĩgetha tũthondeke orchestra band, ti kĩndũ arĩrĩaga kana kanyuaga, Yes. nĩgetha release kũrĩ Ngai na arĩkorwo na mũndũ ũmwe. And because